tukiuga nĩ wagĩrĩire Jehova mũtugi na mũigua tha ngoro citũ tũciroretie na kũrĩ we Mwathani kuona atĩ nĩ ũtũhete mweke wa gũka thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru na makĩrĩ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru nĩgetha Ngai ithe witũ ũgomane hamwe na ngoro citũ na kũrĩ we tũgĩgũthaitha mũno mũthamaki mwene hinya wothe amu nĩ ũtũĩ ona tũtanoka mbere-inĩ ciaku Mwathani na nĩkĩo tũkire ithe witũ wa matu-inĩ nĩgetha ũtore marĩa mũgatĩra nĩkĩo Mwathani mwega nĩ tũkũhoya gwĩkĩrwo hinya kwa andũ aku Mwathani arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte arĩa ngoro imocete mũthamaki mwega ũmarahũrĩre kĩgongona kĩama arĩa magurarĩte twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmahonia tũkiuma thĩinĩ wa service ĩno arĩa mũthamaki mwega moretwo nĩ hinya matu-inĩ mathinĩkanĩtio nĩ maũndũ matiganĩte ma mũtũrĩre ũyũ ona ũtwamambarie guoko-inĩ gwaku Mwathani ucoke kũmahe atĩ gũkorwo gwitũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani nĩ kwa ũguni mũno ma thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ o hamwe na family ciothe iria ithe witũ wa matu-inĩ ũregũmĩrwo nĩ ũmwe witũ wĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ ũcio o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ teo mũthia ũcio cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ithuĩ twagĩrĩire ona kũgocwo tene na tene amen. Rwĩmbo rwa kerĩ thĩinĩ wa program na twĩtĩkĩre tũkũria kana kĩro kana kũrwara kana nĩ Christmas koguo tũine tũcanjamũkĩte tũkũngũĩre ũhoro wa Mwathani witũ. Nao magĩkĩigua mũgambo wa Jehova Ngai agĩceraga kũu mũgũnda nake mũndũ ũcio na mũka makĩhitha Jehova Ngai kũu mĩtĩ-inĩ nake akiuga atĩrĩ nĩ kũigua ndaigua mũgambo waga ndehitha nake akĩmũria atĩrĩ nũ ũkwĩrire wĩ njaga ndũkanarĩe nake mũndũ ũcio akiuga atĩrĩ nĩ mũndũ mũheire maciaro ma mũtĩ ũcio na niĩ ndarĩa nake Jehova Ngai agĩcokia akiuga atĩrĩ mũndũ wĩkĩte nĩ atĩa nake mũndũ mũka akiuga atĩrĩ nyamũ ya thĩ nĩyo ĩhenereirie ndarĩa nake Jehova Ngai akĩĩra nyamũ ĩyo atĩrĩ mahiũ mothe ona thĩinĩ wa nyamũ ciothe cia gĩthaka we nĩ watũũra wĩ mũthahu gũthiĩ mbeũ yaku na yake igĩe ũthũ mbeũ yake nĩ ĩgakũgũtha mũtwe nawe nĩ ũka
somokete mũtĩ-inĩ, na rũhonge rũu rũkoima mĩrĩ-inĩ yake nĩ rũgaciara maciaro. Roho wa Jehova nĩ agaikara auhumbĩte o roho wa ũũgĩ na ũmenyi, kũhĩgania na gwĩtigĩra Jehova. Onamo maũndũ marĩa makamũkenagia makoimana, no rĩrĩ ageni akamatuagĩra ciira na ũthingu, nao arĩa ahoreri a gũkũ thĩ amarũmĩrĩre na kĩhooto. Na rĩrĩ andũ a thĩ arĩa gake, onao arĩa aganu amorage na mĩhũmũ ya mĩromo yake. Ũthingu nĩguo ũgatuĩka mwĩhotoro wake, naguo wĩhokeku ũtuĩke mũcibi wa njehero yake. Onao aya matũraga bũrũri-inĩ wa ndũmarĩ ya gĩkuũ, ithe wa andũ wa tene na tene, mũnene wa thayũ, naguo ũhoro ũrĩa wa wathani wake ũgaikara ũkĩnenehaga kana wehere ũthamaki-inĩ wake, nĩguo ũikare wĩkindĩirie na ũkehanda wega na ũtũũre ũtirĩrĩirwo, ũgatũma maũndũ macio moneke. Sifa zake zote mbinguni, katika Bethlehemu alizaliwa wafalme, siku zote hata milele. Afanya kazi kwa nguvu, alipenda wana
wakinya-rĩ, mũraika ũcio Isiraeli agĩtũmwo oimĩte kũrĩ Ngai athiĩ itũũra rĩa Galili rĩtagwo Nazarethi, kwĩ mũirĩtu worĩtio nĩ mũndũ wetagwo Jusufu, ũrĩa warĩ wa nyũmba ya Daudi. Nake mũirĩtu ũcio etagwo Mariamu. Nake mũraika agĩtonya we wĩ mũrathime mũno, Mwathani arĩ hamwe nawe. Nake agĩtangĩka mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, agĩciria ũrĩa ngeithi icio itariĩ. Nake mũraika akĩĩra Ngai na atĩrĩrĩ, nĩ ũkagĩa ihu, ũciare kahĩĩ, nako nĩ ũgagatua Jesũ. Nake mũthuriwe Jusufu tondũ arĩ mũndũ mũthingu na ndendaga gũconorithia mũirĩtu ũcio kũrĩ andũ mũrũ wa Daudi. Ndũgetigĩre kũhikia Mariamu atuĩke mũtumia waku, tondũ-rĩ, ihu rĩu arĩ narĩo nĩ rĩa Roho Mũtheru, nake nĩagaciara kahĩĩ, nako nĩ mũirĩtu nĩakagĩa ihu na aciare kahĩĩ, nako gatuo Imanueli, ũguo naguo ũgĩtaũrwo nĩ kuuga Ngai hamwe na ithuĩ. Nake Jusufu agĩkĩũrwo toro, agĩka o ta ũrĩa agĩgatua Jesũ. Cokia ngatho kana maruta mangĩ tiga ma mũhothi nĩ kahinda gaku kega ga kwĩrĩhĩria. Come
kwĩgathĩra baba nĩ ũkoretwo na ithuĩ. Mwathani Ngai, ndungata ici ciaku mbere yakwa nĩ makoretwo makĩruta mawĩra ma ikũmi kana gĩa gũcokia ngatho kana kĩa magetha ma mbere Mwathani nyũmba-inĩ yaku. Nĩ ngatho mũno Mwathani nĩ ũndũ wa ũguo mathikĩra kiugo gĩaku. Na rĩu ũmarathimage mao, ũmarathimage Mwathani kiumagara rũcinĩ na magĩcoka hwaĩ-inĩ, ũmarathimage itindo-inĩ ciao, ũmeheranagie Mwathani na mogwati marĩa mothe mangĩũka. Ũtũũre ũmaririkanĩte ũmandĩkĩte guoko-inĩ gwaku Mwathani, maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngoro ciao, merirĩria marĩa Mwathani makoragwo makĩhoya, rĩngĩ nĩ ũndũ wa mĩrimũ ya Ngai witũ, nĩ ũndũ wa gũgwathĩkĩra, twakũhoya Mwathani ũreke gũtũkwa gwaku kũmaigue Mwathani, na ũcokie mahoya mau mao. Mwaka ũyũ Mwathani ũgĩthiĩ gũthira, na mwaka ũyũ ũngĩ tũgĩthiĩ kwanjĩrĩria, ũreke Mwathani mone hinya waku na Jehova Ngai witũ nĩ mabutĩtwo mawĩra, matirĩ na umithio biacara-inĩ ciao, ona ingĩ nĩ hingĩtwo. Twakũria Mwathani tondũ we nĩwe twĩraga it shall be well with them. Tũtikae kũhingĩrwo mĩrango Mwathani kũrĩa tũkomborete nyũmba, no reke tũgĩage na ũgima wa mwĩrĩ, tũkiumagara na tũgĩcoka. Jehova ũkoragwo tũtongoretie, twakũhoya twĩ kwandĩkirwo rĩrĩa Kikuyu athanaga Suriata. Nao andũ othe magĩthiĩ kwĩyandĩkithia o itũũra rĩrĩa rĩa Daudi rĩtagwo Bethlehemu. Nĩ ũndũ we arĩ wa nyũmba ona wa mbarĩ ya Daudi ũrĩa orĩtie, nake arĩ mũritũ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte kũu, mũthenya wake wa gũciara ũgĩkinya, nake akĩrigithatha kahĩĩ, agĩkarigicĩria taama wa Oh
tarĩirio hau. nakuo kũu bũrũri ũcio nĩ kwarĩ magĩgĩtigĩra mũno. Nake mũraika ũcio akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, tondũ rĩrĩ ndĩmũreheire ũhoro, nake nĩwe Kristo ũrĩa Mwathani. Na rĩrĩ kĩrĩa kĩrĩmũmenyithia ũndũ ũcio nĩ gĩkĩ: nĩmũrĩona gakĩngĩ karigicĩirio tama wa ciana na gakometio mũharatĩ-inĩ, makĩgoca Ngai makiugaga atĩrĩ, Ngai arokumagio igũrũ o igũrũ, naguo thayũ ũrogĩa gũkũ thĩ kũrĩ andũ arĩa makenagĩra ũcio Mwathani atũmenyithĩtie. Nao magĩgĩthiĩ mahiũhĩte, magĩkora Mariamu na Jusufu o erĩ na gakĩngĩ kao gakometio mũharatĩ-inĩ.
Itũũra rĩa Judea, matukũ ma mũthamaki wetagwo Herode, gũgĩũka andũ othe a njata Jerusalemu, moimĩte kũrĩa irathĩro-inĩ, makĩũria atĩrĩ, ũrĩa ũciarĩtwe Paũlũ, we mwene na Jerusalemu guothe hamwe nake, agĩkĩũngania athĩnjĩri-Ngai, arĩa anene othe na andĩki-marũa a kĩrĩndĩ, akĩmoria harĩa Kristo agaciarĩrwo. Nao makĩmwĩra, nĩ Bethlehemu, itũũra rĩa Judea, tondũ nĩ kwandĩkĩtwo nĩ mũnabii ũũ, nawe Bethlehemu. Hĩndĩ ĩyo Herode agĩĩta andũ acio othe a njata na hitho, agĩtuĩria wega kũrĩ akĩmera, thiĩi mũgatuĩrie wega ũhoro wa gakenge kau, na mwakona cokai mũhe ũhoro, nĩgetha naniĩ thiĩ ngagaturĩrie ndu ndĩkagoce. Nao maigua njata ĩrĩa monire o kũrĩa irathĩro-inĩ ĩkĩmathiĩ mbere, o nginya ĩkĩrũgama igũrũ rĩa harĩa goca, makĩohora indo ciao cia goro, makĩkarutĩra iheo, nacio ciarĩ thahabu na ũbumba. Ũguo hatarĩirio hau rwĩmbo-inĩ rũu hakinya harute thauti ta ya mũthamaki, tondũ tũraina ũhoro wa mũthamaki. Tata, hey, yo, ya, okay.
tũragira gĩkeno kĩnene mũno ta Kristiano reke tũhoe. Nĩtũragũcokeria ngatho mũno Ngai nĩ tondũ nĩtũraririkana wĩra mũnene mũno warutire, wĩra warutire ũkĩambĩrĩria gĩathĩ Ngai ũgĩtũma Jesu Kristo nĩgetha oke atũkuire na atũtue ciana ciaku. Twarĩrie Mwathani nĩtũkũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ciugo icio ciothe tũgũthomerwo na iria ingĩ mathomo marĩa matigarĩte tũgũthomerwo kũmenyithania na ciugo nguhĩ mũno ci thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi. Gĩtagwo Pius Mũreni na ndĩmwonaku Jesu Kristo nĩ mwana. Afilipi 2 kamuhari ga 5 nĩ gũthoma na ihenya. Kamuhari ga 5 nginya ga 11. Ndonire atĩ kũiganana na Ngai nĩ ũndũ wa gũkumbatĩrio, no gwĩcuma ecumire agĩikara ahanaine na ngombo, ta mũndũ-rĩ akĩnyihia we mwene agĩgĩathĩka o kinya akĩũragwo kũrĩa kwa mũtharaba-inĩ. Na nĩ ũndũ wa ũguo na rungu rwa thĩ, ona ningĩ atĩ nĩmĩ ciothe ciumbũrage atĩ Jesu Kristo nĩwe ndagĩa naguo, nĩ tondũ acidikoni witũ nĩ athire Kabugo ndakinya na gĩtĩo gĩkĩnene mũno gĩa gũkayana na ciugo icio cia goro mũno na cia kũ-summarize ũhoro ũcio wothe twathomerwo wa ũrĩa Ngai aheanire na ũhoro wa season ĩno ya Christmas. Ũthamaki wa Ngai kana ũngai nĩ maũndũ matatũ tu kuma na ũrĩa twathoma. Mbere nĩ gwĩcuma ũguo twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi, na ũhoro ũcio wothe nĩ ũroneka thĩinĩ wa mathomo macio twathoma kuma Isaia, kuma Genesis gũkũ guothe nginya marĩa kwĩinvolvaga gwathĩka, tondũ no nginya wĩrwo tiga wĩtĩkĩre gwathĩka nĩguo ũhote gwĩcuma. Bwana Yesu asifiwe. Wa kerĩ nĩ religion, no ũhoro wa kwenda Jesu na salvation, nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia. Twĩtĩkagia atĩ Ngai ekuona nĩ ombire thĩ ĩno na igũrũ, no ti kuona tuonire. Ona ndũrĩ wathiĩ ũgacemania, ona akĩmenyaga atĩ arĩ Ngai, ona akĩmenyaga kũrĩa oimire, ona akĩmenyaga ũnene ũrĩa wothe atigire, ona akĩmenyaga hinya ũrĩa wothe atigire wa igũrũ. Na rĩmwe Petro nĩ endire wa mũndũ gwĩtwo mũndũ wakuĩte Jesu akĩmũriũkia. Wendire kũragĩrwo nĩ tũgwĩka atĩa? Nĩ tũgũthiĩ. Ũguo andũ mathiĩ makĩguũragĩrio na makĩgeragia kũmenya Jesu nũ, makamenya hanini. Petro Ngai akoria arutwo harĩ a very big disbelief ya kwaga andũ acio othe matiĩtĩkagia na matiamenyaga what is really happening. Ona arutwo magĩtigwo magathiĩ maguũragĩrio o hanini. Na Petro akĩguũrĩrio hanini akĩrigwo rĩu aya maratũtangarĩria, akĩamba akĩoya njara akĩmũrenga na akĩrenga gũtũ. Na Petro ũyũ nowe tũraigua karũgano ũrathiĩ kũria Jesu atĩrĩrĩ, Mwathani, na tondũ nĩ ũtwĩtire na professions na nĩ tũiga hau atĩ ũhoro wa Ngai, ũhoro wa wĩtĩkio nĩ igũmbaga gũtiga maũndũ. Rĩu Petro akĩũria Jesu atĩrĩrĩ, Mwathani, na tondũ ithuĩ nĩ watũma tũtige maũndũ maya-rĩ, nĩkĩĩ tũkona? Bwana Yesu asifiwe. Anjĩo ĩ haha twathoma atĩ Jesu ona amenya nĩ mũthamaki, ona amenya nĩ Ngai, ona amenya nĩ Ngai. Jesu arĩta gũtuĩka mũndũ, agĩire na humani, akĩgĩa na ũmũndũ, na ũmũndũ ũcio akĩũtwara mbere ya Ngai. Nĩkĩo Jesu atuĩkire mũthĩnjĩri Ngai witũ ũrĩa mũnene mũno, tondũ erutire we mwenyewe na akĩoya holies, tondũ we nowe wakwalifyĩte gũtuĩka ũguo, tondũ arĩ Ngai na arĩ mũndũ. Akĩruta igongona rĩrĩa rĩtangĩarutirwo nĩ mũndũ, no nginya rĩkĩapresentirwo rĩrutwo nĩ mũndũ. Ũguo Jesu atigire maũndũ macio mothe. He emptied himself. Akĩempty maũndũ macio mothe, akĩempty ũngai, akĩempty hinya wothe. Na ũguo tũramwĩra arutwo nĩ mahana ta mangĩmenya. Ona Jesu akamera we, Petro tacoka na haha thutha, tondũ ũguo tugo gũgũthiĩ. No nginya plan ya salvation ĩgĩkĩrĩte. So Ngai we mwenyewe akĩheana. So this season is about giving ourselves. Example ya neno
kũronio nĩ Ngai. Na tondũ Jesu arĩ Ngai, agĩũka nake akĩheana. So that he can gain humanity, nĩgetha atwĩgwatĩre. Na ingĩre na ithuĩ in the presence. Gĩkeno kĩnene ma Jesu nĩo kĩrĩma andũ othe nĩ maĩ ngoro ciao mathĩni thogona rĩrĩa tũngĩruta nene mũno nĩritũ rĩa kwĩheana kũrĩ Mwathani nĩgetha wĩke nĩ ithuĩ ũrĩa ũkwenda wĩgocithagia ũrĩa wegocithirie na Jesu Kristo na ũkĩmũhe rĩĩtwa rĩrĩa rĩnene mũno rĩrĩa kũhĩtũkĩra rĩo twahonokirio na kũhĩtũkĩra rĩo Mwathani tũgakinyia igũrũ. That was short and sweet.
okire gwake mwene na wandũ wake mwene matigana mwĩtĩkĩra mũndũ no Ngai. We ũhoro-rĩ, agĩtuĩka mũndũ agĩtũrania na ithuĩ aiyũrwo nĩ ũtugi na ũhoro ũrĩa wa ma. Rĩu Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe nĩtũkwenda gũtĩa rĩĩtwa rĩaku itheru na kuga nĩ wagĩrĩire mũthamaki mũtugi na mũigua nĩgetha tũcoka thĩinĩ ya mweri atiganĩrĩire Jehova Ngai na maitũ no tũrĩcoka thĩinĩ wa service ĩngĩ ĩrĩkũ hwaĩ-inĩ mũthamaki mwega. Rĩu tũkwenda kũiga moko-inĩ maku Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe ĩrĩithĩria andũ aku mũthamaki mũtugi na mũigua na kuoguo gwaku Ithe witũ wa matu-inĩ kũrĩa mbara ciao cokio makumĩre maũndũ mothe ma ũru mũthamaki mwega na magĩkũngũĩra Ithe witũ wa matu-inĩ matikerirwo maikare meiguĩte. Nĩ ũndũ ũcio gũthaitha mũthamaki mwega wĩtĩkĩre gũikara ũrĩithia andũ aku thamiri ciao wĩhokeku waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Rĩu Ithe witũ mwega na mwĩhokeku nĩtwĩrathimĩra ithuothe Jehova Ngai ũtũhe ũtugi waku wa kũigana naguo thayũ waku Ithe witũ wa matu-inĩ wĩtĩkĩre ũthamakĩre ngoro citũ mũrĩithi mwega wega waku gĩ hamwe na ithuĩ nyuma rĩu hingo ciothe tene na tene. Na rĩu wega na nyĩmbo cia gũkũngũĩra rũciaro rwa Jesu Kristo. Ndiũĩ kana nĩtwarathimwo, nĩtwarathimwo, nĩcio twacangamũka tũkĩhũrĩra Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Hwaĩ-inĩ agĩkorwo gĩkĩ nĩ gĩa cama ũguo gĩa hwaĩ-inĩ gĩgũkorwo kĩhuana thĩ, koguo ndũkagerie gũtĩra tondũ ũngĩhĩtũkwo nĩ cama ũcio ũkawona rĩngĩ o mwaka ũngĩ ũgĩthira na hau ũguo. Oh,
children's department nä ngatho twacokerio nä Sunday school nä å ndå wa kwamå ngatho icio no bado tondå Christmas nä kä rä ragä kinya kana ĩgathira no tå rorio korwo wä na kä ndå å ngä enda kå heana nä getha må ndå ndakanarare må hå tu mwä kokä å guo tå boco tå bebe tå tware wabici-inä gå kora Elizabeth na nä gå ciamå kä ra na ngatho må no Wednesday no ä roka ya kiumia gä kä cikaheanwo uwe tũkugĩte na gĩthomo gĩa 6:45 p.m. gĩa Carol service ya gĩthũngũ no wenda ndũkage gĩtĩ wĩkinya 6:30 gĩthomo kĩu gĩkorwo gĩikarĩte PCC meeting nĩ ũndũ wa arĩa mamĩkoniĩ ĩgakorwo kuo Thursday ĩno ya kiumia gĩkĩ kĩroka mweri 21 koguo mũndũ